na kumwena wa kura kwanyu gwetagwo Delmont niko mari aikara thiri approve subdivision ya plot igiri iga take years ikahetukio rau ri nikitwaraga mina ndira muretirwo CC mahe hinya plana wa county wa sub county agathia ka approve document yothe igi mugunda ikone walk in and walk out waingira nyamu yo ukarihira kirio arihira kanje kona bia ciayo o ile me uturihia no twakonya muno ne katia ni expedite wo ni waingira nayo ni waima nayo ni kwa muno ni akoba roni ekora kwa bia mwaka wake wako roni ucio ri ni rwakiria thiku ile ni maturity period ni rwabia kuilika charges utarabia nya waka mwako wete miaka hiri wako na roni wakuire ri wabie kuriyo na nijyo kwenda waka mwako weire biashara yabie kuhe roni ruru we have got a very big challenge the elephant in the house in the county Kiambu county government na nifati ku address tumere mahe maempower admetago planners maka approve this minor things utigituka tebe ningi we niwe munene na nenda ku gukinya mukanini tage matathombire ni ndira kwareria ra meta planners maheo hinya na ndo zikaga BS ya county governor matagi BS yekuo no BS ugitunenge ithu tugubangire ni kuongerera ogo ni wakorete 5 billion icio ira twikite marakoretire no turinge billion ici nyanya enda gukinyia kaundu kahuthu na hati mundu uko wage kuhura uti mundu uko nda ciaku riu ukihea tumaru twarahe twara ku ri andu mahe tukurana twe tungi makiuga wi mwega tondu na miura itu yo turathi kuiga nguruberi ndigataho kana itahona tukuwe tu hau turahanire na mbecu wahandire mheshimiwa horo naguo wa valuation horo uyu ni turete na ni tuguthi tukiaga kiria ningi nda kwamba kwaria horo wakio hinguria tugakinyirira ni twagia kindu gitagwo GIS lab kana geographical information system ituike ni twagia nayo thini wa county ya Kiambu maundu macio mothe turariria matikakorwo magithumbura muikari wa Kiambu hinguria tugakorwo ati Kiambu itu migunda yothe ati it is a matter of ati kuhiginya button ndugutindo gitwaro ati jigua plana gikwira reke thigo na hau deha na ena computer na kuna no ahote kuona satellite hingo tugakinyirira handu ta hau ati akorwo ati ugika subdivision ya mugunda waku urabatara kuhuthira GIS ati nurahota ku approve mugunda waku nurahota ku approve mugunda waku nurahota kumenyeka mugunda waku hari uri hau niho twagire gwikoria na ni tuigwa twina kiha kingi muno ati hingura tura andu marageria guthie electronic andu amwe maragicoka backward hingura twari na nyamu yetago idam iria yageragia andu ku approve nyumba ciao ati ukenda gwaka nyumba yaku bona Njoroge urabatara guikara haha o submit uki uri ogu ku Nairobi mundu ri ibandirie ngia kone agutumire thiti urihe online and then icekwo ucoke tumirwo iro nyamu yaku ni atuika approved ati turacoka na thutha ati no nginya physically utware hare gwi sub county at least for me gona tutirathi ore hagirire twagire gukorwo tugiciria atiriri thini wa Kiambu twagire gukorwo tugiciria atiri how can we be able to equip our GIS lab tukorwo twina lab itu ati gukorwo data citu ciothe ni irakorwo ikinyitika tondu regũrie Kiambu ni county area irathi kidevelopaga muno especially uhoro konaine na migunda horokani na migunda tondu migunda ya Kiambu ni implicit value makaundu kanene muno riu hingure tugukorwo tugicoka na thutha ati mundu akienda gwaka kanyumba gake arabatara tware sub county ako approve akucekere acokanirie maratathi macio mothe amekirira rofa amatware head office mathi maceko mothe maikariro mweri mugima macoke maceko ningi at least for me onokoro ni ati kana ni ati ni I'm not for that and we have been fighting ati gutigirira ati ni kwa twatuka electronic twatuka ati mundu ndarabatara gutinda agithie anywhere you can download your plans and you submit na kiuria cione ako approve and then you go on with your work not ati ni gukorwo ati bora kagathia kuria kwa araima agathi Kikuyu akaneana ukara raini ikauma Gikuyu ikaima Gikuyu igathi Kiambu ikaima Kiambu igacoka Gikuyu
gacoka Gikuyu ugetirwo riu nona riu development ni yathi gicoka na thutha hanene muno riu so riu niko tukoretwo tukiaria maundu maya ati tutigirire ati maundu macio ni matuika mai improve that way tondu twarega kumacenjia na njira iyo ni tugucoka thutha kunene economically ona guo turaiga ni turenda revenue ikorwo ni atinika we can get more we can be able to get more tondu because andu a Kiambu tiaregi kuriha igoti na matire thina na igoti Kiambu andu ni marehaga no kiria kibata ni atiriri ni kuonania ati mitaratara na mibango ira irahuthika ni irarutika wira ni tungigena system ERP ndirahota gu capture uhoro wa approval cia nyumba that system hingũrĩtio kana ya capture uhoro wa approval ya kiria ndi kana kahota ku approve ka hingũre miaka 5 na kone yathira ikorwo ndira ndioi no yagire ukorwo ni rateithia muikari kahinda-ini gaka eho atuike migunda yake ni ka subdivision uria hagiriire riu koguo nikio turenda kuhoya ihoya riu we focus on GIS lab uria tungige nayo kwina county cinakio county ta Murang'a iyo ni way process ni kurikirira arikirira ni mwambitie Kiambu ni ambitie ona mibango no okay niguo gena GIS ro nginyo gena spatial plan riu uma ISOP wacoka kwa spatial plan riu wa approve gena spatial plan riu spatial plan ni yo coka weka ki ukamikira GIS niguo akorwo atiriri you are able to attain it in that format riu kwi county nyingi muno cikiruta maundu macio ta county ya kuria Bungoma no nyinda ni koretwo ciki improve na maundu macio tondu because technology is the key for development of our county. Okay. Yeah. Tugicokereria hari we Savia. Ndiye kana ni ucamanitie na undu ucio. Na umanite na kiuria kiria gukuritie kia mithubari. Tondu sub county ciothe ni ciatuikire mithubari. Riu ni urakora ni wagaira muruguo mugunda. Wamwira haku ni haria na ni agimarire ni arenda kwambia mucii no ugakora agithie guita karori ka mahiga ona ndaraka nyumba arikie nene arenda kuoya kothi 3 kana 4 cia mahiga acoki arikie ngari akanjui karugama hau nja ndeto eno hihi ni umiamukirite na murami address ate number 1 uko ni mithibari ki app ngire tuike mithibari ni ndo bata muno municipality ni njaga muno tondu municipality ni tumaga World Bank iko ni hota kuheana misanda development tondu mungiakuri standard ya sub county ya nyutike municipality World Bank ndigigira na no alikana kwa na thigithigi hindi imwe governor atenda kwandika andu metagwo municipal managers matiandikitwo na ukigia thigithio tika matingiheo mbia nginya maya meke atia mandikwo na mandikire andu acio metagwo ara mateithirie county na wakonije kuna conflict of ndiamenya ni maira matamenya mundu ta maira wake wako sub county wa guku na matamenya to all defined structure order ya defined no sinyokiro uri ungi nevertheless riria waigua ati mwanake munyinyi urendia matunda tota witu ni kwa makomera matunda na matunda mariagwo muno mahinda maya ni asiria ambie kuya kamwako kana heo ne baba handu angiaka endia kaithi kamwe a develop kaithi gakagi o riri waita ihiga na ngwicio ni o riri ori ya ikinya kuu ri ya andu akanjo na andu akanjo cimatuka kwira ati ukarihe kanjo moka makanyita indo ciaku magethie na haria mbere makuhagia thimu na gethoma maime thutha culture ni yathirire eke mero ugu the be one that culture is retrogressive culture ni culture atene na ndifati ukona igithiga na hanini aiko kanjo ni kwenda kwambugiri uguo chamani wambirie kuga ngathe kuga system cio ciekirwo ati mahinda maya turari nawe ona ngode survey ri henya mwito Google Earth neo agwetwo horo wa GPS na whatever GPS na GIS GPS ni gadget tota ya kumenya mundu hari uri wa incorporate na nyamwita Google Earth ri ni hota kumenya kana kumani migunda yaku kuri etari ona ifati ya taxman dikozi around the Google Map kumenya ginya nyoba yetari hete na taxi ile kuma eco map ko count no hata kumenya nyamu Google Earth ni update ona very often eka update nyoba ni rako hado rako nyoba mundu ikure baka ogone kora kumenya nyoba ni rako wari no amenye hare nyoba yeri
na nä ekåhota kå menya nyå ĩno ame sport na ngugu yake na kompyuta yake rä nä ekåhota kå menya nyå ĩno må gå nda namba fulani rä nä å rä hirwo approvals tondå nä getha å rä he approvals å thia na cati ya må gå nda å cio na namba ya taitå å guo ä ngä thiä å ki harä thä inä wa kompyuta yaku nä kå bata kå ribeti kå menyaga må ndå å cio kana nä å rä hirwo kana må rä hä no kacha ya andå aya rä meokaga na ndiå kana hinya mahä rwo ndiå kana hinya mahä rwo ndikoragwo meta marä twa mao nä marathä ni andå kå rä a gwitå okorwo nä watho marå mä rä re kä hoto kä a watho må ndå okorwo nä thikå gå kä heo kä rwo kana akaheo warning nä twakå he warning thiä å rä he kä njå ka next week nä å rä hä no rä nä takwä ithie mehithagä ra makeithia tarä mahuti-inä å guo rori kä ingä magoka magakå nyitå kia magagå twara kå rä a magakå hingä ra å kiuma kå rä a rä å roima å rä te mbia cia kå mahaka o må igana wa mbeca iria batiä gå korwo å kä rä ha rä ciaku å guo issue ya municipality nä njega må no no ndakwä ra kana no gacira å rä a kaga kä rathimo no no gacira gatwä ke thä na å guo gwitå nä thä na må nene må no tondå nä tå rageria kå girä ria andå arä mabatiä gå korwo magaka nyå cia iganda tau na hau itå harä nacu na na harä a gwä rumbi thigio to haka nyingä na hau å guo hena ahä ndä mokä te maraka iganda na må hä ndä å cio ndarä kana nä agirwo må no nä thirikari ya kaunti igå rå rä approval ngå cina uti makä ma milioni kadhaa getha heo approval ciake na må menye atä andå acio mararehe igara icio rä nä ho tå rona employment ya imana citå aya mathiaga kibikibi makwä te ingä må no nä kibikibi na gå ti mwana wothe å batiä gå gwanya kibikibi no nä harä a mabatiä gå korwo mena mä ako-inä atumia marugaga cabaci mabatiä gå korwo magäthiä harä harä a kå igara icio koguo rä a kaunti ä ragiria må ndå å rabatara gå korwo na approval ciake approval tene rä hena andå aingä må no agiria makorwo makä enjoy service ya kambuni ä roka na nä kä waiguire kambuni nyingä cio hä ndä ciendaga gå ka kä ambu nä ciorire nä ciathire nä marora rä u marora charges ikä rwo cia tax na andå cio na unconducive environment ya kaunti ya kä ambu rä makiuga kaba mathiä tondå må ndå agä thiä kwambia kä ganda rä he maå ndå batiä kå rora ore taxes to taxes ni na mudu to ma migura to ani no ni taxes cia 4% na capital gain na cio cia rand na rand icio wa turania cio theri atio mudu okona bori kabado ile mukobori undu ngenda kuongerera hau tukeri horo ISOP ISOP ni document njega muno tondu niyo to upgrade ya tuika tucio tugacirehe hamwe tukagĩa na spatial plan ya county Kiambu spatial plan and then go tugakorwo tukamenyithania igakorwo ya Kenya yothe national spatial plan na nĩ iteithagĩria mũno investors tondu hingo twagĩa na document iyo mũndũ kũndũ kũnene ta kũrĩa bũrũri wa nanja angĩenda gũka kũigithia nĩ ekũhihinya button akamenya atĩ ingĩthiĩ handũ hetagwo Thigio he handũ ingĩaka factory rĩu okorwo niĩ ndĩ wa gwaka factory gũka gũcaria mũgũnda hau Thigio na njuke invest hau nĩ twanyitanĩra mũndũ ũngĩ wĩ gũkũ Nairobi angĩenda hakorwo arenda kũgũraga plot ake kanyũmba gake ga gũikara akahihinya button akamenya harĩa angĩthiĩ agathiĩ ũrĩa ũrenda gwaka nyũmba ciake cia biacara akamenya harĩa egũthiĩ rĩu tũgĩthoma document ya ISOP nĩ kĩndũ twagĩrĩire gũkĩ-embrace no rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ no nginya twĩke amendment tuka-amend kũringana na maũndũ marĩa meho you must have a tailor-made amendment kũringana na needs iria cirathiĩ ciki-upgradeaga iria cirathiĩ igĩũkaga kũringana na demands iria ciroka ũrĩa kwarĩ mĩaka 10 tiguo kũrĩ thaa ici rĩu ũrĩa kũrathiĩ gũgĩkũraga twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũrĩa tũgwĩka atĩa na the bone of contentious ĩrĩa twĩnayo thaa ici nĩ gwĩka amend nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ tũtikũmĩte atĩ tũmĩte nĩ twĩciria atĩrĩrĩ yes nĩ twahĩtũkio maundu mawekire ici nĩ iria mũingĩ wa Kiambu ũrenda haha nĩho harabatarania tũhathondeke twĩ ithuothe hamwe nĩguo mĩgũnda ya Kiambu ĩgĩe na value na ĩhũthĩke kũringana na ũrĩa yagĩrĩire tũgĩtuĩka nĩ twagĩa na GIS lab itũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ we are working on that direction ya gũtigĩrĩra atĩ anybody can have approval just hingũra harĩa ikarĩte you download your document
ukahe approval ciaku no kamenya ore haikarite utegutinda ati ukiuma ha wabici ugithike tau ndirathite bengi ngi handu gucera bengi ndirakorwo na andu ingi matithia bengi tondu andu marutaga mbeca na ki na thimu so ona itwagithie county tugiciria atiriri thiini wa approval cia miako ino ni tuthengathengia andu wabici tukorwo tutiri na nginya wabici ati andu ni mari na document ciao online ni koguo twathengathengia andu wabici hatiri andu marara raini wabici hau ni tugukorwo tugitigirira atiriri ati thiini wa economy ni rathi gukura na ni yathi kinenehaga so hau naho ingenda kwamba kuongerera Nera twambe tuguthuke nduka-inĩ ndagĩka ĩmwe tu tũke tũrĩkĩrĩrie na mwĩroreri mwene ndĩrenda gũkũhe fomu ya weekend ĩno gũtarĩria atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Njoroge first officer marĩ na DJ Karizia nĩ makũrehagĩra mũgithi wa Kameme TV Kĩgwa kũhĩhwo mũrĩo Juma ĩno ya tarĩki 1 mweri wa 11 marĩ na Kĩgwa Outdoor Arena kũrĩa mwena wa Mũrang'a kĩrabu-inĩ kĩa Nightlife Lodge and Grill gĩkĩ kĩrĩ taũni-inĩ ya Mũrang'a kũrĩa magakorwo magĩkũringithĩria Ndumo itahana Ndumo Jumamothi ĩno nĩ ũkeyumĩria ũnyitanĩre nao rwĩmbo kanengererio wega na ningĩ nĩ gũgakorwo na ini ngũrani arĩa magatigĩrĩra nĩ wakena nĩ mwago ũyũ ũgakorwo gĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme TV na Kameme FM ririkana nĩ Juma ĩno Kĩgwa Outdoor Arena kũrĩa Nightlife Lodge and Grill Mũrang'a ũkĩreherwo nĩ Jeff Njoroge na DJ Kariz 254 tukirikiria tutigitio ndeka nini tugiuka hariwe ni mwaria uhoro wa valuation na ni wauga county no ithondeke mbeca makiria na no hakoretwo na issue ya andu angi makiuga atiriri korwo county no irihie mbeca nini andu aingi no metikire kuriha no gukora mundu ni wona mareti maria mari hori mundu ni arauga kaba tungangane na andu aya moka guku kiria enforcement na kiria hari ritwa ringi rihuthagirwo ni andu Rason na andu Rason kaba tungangane nao maromage kanyamu kahora no ni ngurikia no na thirikari ni yateki na how no approximately ni guesstimate ni tabia cigana hii thirikari ingikorwo igithondeka ya Kiambu kumana na mogaruruku maya murendekithia undu umwe na kunyihanyihia rate ya valuation ndina figa pase ya igikorwo ithondeka no riu ni juhudi ciao no tugwaigane atiri tungiciru marima macio ma andu acio bagwetari tondu rĩrĩa wothe watho yekirwo na wamecukiri ofaida thigari mutheri ukorwo hota moyo civili ni au mugo na kere matano no rĩu rĩ at the expense of what tondu rĩu mundu ũbatiĩ kufaidika hindi yo nigetha charge utigoti kama majesty marĩhagwo na mbiriko na iti icio tũhũragwo fine ya majesty koguo ningĩkorwo no njũrie gavana matangi na nĩ wega tũthikanĩrĩrie tondu andũ mangĩaga gũthikanĩrĩria rĩ bũrũri ndũthiaga na mbere na rĩu andũ magĩkiuga nĩ tũgũthiĩ ũguo niĩ ngwenda rĩ rĩu no hakwa na gathina kanene mũno na nĩkĩo wonire mũrũngano wonekire bũrũri wa Kenya no wonire Nepal ĩrĩa kũrathiĩ na mbere no wona rĩu revolution ĩrĩa ĩ bũrũri wothe na tũtiamenya na Tanzania gũgũthiĩ atĩa ũyũ nayo nĩ Uganda na Cameroon ĩrathiĩ that way na rĩu ũrĩa twareretwo tiguo tũrarera ciana citũ ihana andũ aya nĩ mohĩgĩte mũno na me haraihu mũno marahũthĩra nyamũ citagwo AI atĩ magĩetha kũmenya information yakwa niĩ kĩgathĩ wake wenyewe mekũhũthĩra AI makamenya ona andũ abata gũtinda ũkĩũria ng'ani no no haha akandĩka ona ChatGPT nĩ yakwĩra no niĩ ndĩ ũ na rĩu tũgĩkorwo tũthikanĩtwo tũikarĩte tuge atĩrĩ county nĩ itũ nĩ tondũ we nĩ gũthura tũragũthurire na tũragũthurire represent interests citũ tondũ tũgĩgũthura tuonete wĩna hinya mwega na wĩ capable wa gũset pace na county cingĩ na tikuga atĩ gavana ndekĩte maũndũ maingĩ nĩ ndĩ mũrata wakwa nĩ ndĩramũpongeza nĩ wa maũndũ megiĩ ACD maũndũ megiĩ kũheana bursary maũndũ macio mothe tũramarora no Rad is very emotive contentious clauses ciĩgiĩ biro yake rĩ nĩ abatie athikĩrĩria andũ na kĩhoto kĩa mũthuri ũrekire rĩ rĩu no ndĩmĩũrie nĩ mau itũ tondũ angĩkorwo nĩ ũka ũthikĩrĩrie na ngwĩre marĩ na we wone hena marĩ ndĩrona tũrorete kũmwĩta gĩtungati nĩ gĩtungati nĩkĩo gĩkĩ tondũ gĩtungati nĩ mũndũ ũthikĩrĩria rĩrĩ ground tondũ ithuĩ tũrĩ politicians tondũ nĩ ndĩ mũteti nani no nĩ ngũthikĩrĩrie ona wendi wako ũkũhanaga ũguo rĩ reke thikĩrĩrie mũndũ consensus ĩ bata mũno ingĩthiĩ njuge atĩ niĩ ndĩ mũũgĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ njuge nĩ ndathomete mũno nĩ njũĩ watho mũno he kaũndũ mũndũ na Kĩbakĩ nĩ aigire kaũndũ ũndũ ũrĩa kĩrimũ mũno rĩ he kaũndũ oĩ mũthikĩrĩrie
he kaundu oi he kahinga ikura barabara no wagera ri hare hena king'ang'i ni ho ndokira na hare mbe hena king'ang'i ti ako kaino to ne kana kanini ni nguhoya ko no tuthikaniririe ithui ni ndira uge wakwa migunda miaka ngoretwo riri for the last maybe almost for 24 years ngoretwo thiri wa migunda na ke uri ena uge wake ko ni kamiti ya migunda ni athomete watho wa migunda nigetha tuike chairman no he kaundu ingimwira na kione na mahandu ha ona mwana athi muci waku mutumia yakura kaundu na ni we head of the family yes ugetua ndrakenda no ni ariama igwe kaundu ka mutumia njira kaundu kau kenda uma no to ndira gwitu ati muthuri ri mutumia ndeko njira ri hau ni hagia thina yes andu matigani meri eri to eri matiguana county itu ni county thaka na utie county ya ukira county yake abu uwe igwa county ebodete Nairobi iri ni bedroom yake ya Nairobi mundu wothe uma uthia Nairobi aima county yake abu na ni county na ginya politically na igwe makiwa ate maguci sorry mitwe mathenge thini wa kirima to ni county ni kamuitu gathaka kamurembo kena mundu mabata muno na mundu mega muno no riu ri munene uyu twitwo matangi my good friend ri kono atwite atuthikiririe tumuonie haria torwe ko wabicia nene ri tungicenji haria ithu twingira ground ri ni hekwagira twacenji haria ni hekwagira wathikiri maoni ma Wambiri maoni ma Kigathi maoni ma ucio ngiri ni hekwagira thikirie Wanjiku ndirakwira ni ko ndi governor wa Kiambu ndigira bilioni 5 ni ngira mu makiri ma bilioni 7 to no kumenya strategy cia kuya bia to management ni I've done management nikita management ne joy ku manage to maundu ne kumenya handu hara guta bia cigana na parking ona no harukie parking to ndionire Nairobi ni mate parking muno to riu mathaa maya parking yani ofine 300 ni ndari hara kianda andu ingi matiga parking Gikuyu kana kuria kugi moka na ngari cia matatu toro guko mari igiteka advantage ya ugo mareka ngongirihia parking 50 na ningi increase iwanja ici yeko affordable housing ri icio cia public ri ndicitwe iwanja cia parking ni ndi county ndicibange wega ngari yothe ikoro parking 50 ngona ngari ta 500 per day icio ni bia nyingi muno revenue irakoretwo tunini twakuhe mileage nene muno kuria na he nyamu itagwo ratio ya 80 to 40 20 to 80 20 to 80 ukaga atiri thiori yo iwe uhuthire input nyinyi at is 20 to 80 yes thiori iwe uhuthire input nyinyi ya 20 uge na maximum ituke 80 not uge 80 we urute mundu mwe pesa nyingi by the end of the day uko na kibao ungioya kanyamu kanini hata Muswahili alisema ya kwamba haba na haba hujaza kibaba tuthikaniririe tukuonie kuria bi komete na ndukaigo mundu ono mwakeri ndo ciaku tondu muraruta cingi 5 10 ogo ni muraitura aturwo hara ne kwa approve harakara ikoima ukariha 5 hakiri makiria gwa aturihe 3,300 ma mundu omwe finally he mugunda wathire ndathire kuruta kuria Kajiado niko twathie nya Kajiado kuria tukirehe thina muno twi thirikari tu ya resa ndete chairman wa lobbying committee na twethinya igoti-ini ni watu ni igoti-ini tuna wakiri bitu na magituthikiririe na mara macio tonde kirutwo horo wigi ma approvals makirogama tukorete mugunda value ya mugunda ucio wa wekwa valuation ni milioni 2 no county ya Kajiado ri nigetha wa approve rori approve na ndo cio na radi neti cio na penalty ri cio ka 2.5 China goro kuri mugunda ruji ate mugunda ni ma milioni 2 bari yago no mo mane wetu ni county ni makiria more mugunda ucio ngiuma tukimoria atiri where is logic yes no ndori ate Kiambu ndugikirihia mugunda wakwa wa thara kuria witu gikira kuria kanduma njiaritwo muthee witu hau kionyi wa Kigathi arihio mugunda wake wa thara uria tubaga thara ucio no ungitarwo wothe endie thara ucio tonyagia thara ucio ri mwaka ndoni ndagiri 20 ucoka ningi wiko mugunda ucio uritwo ati urihe radius ya mugunda ucio ngiri 200 is it logic hawe na mathabu maria mangi create an environment conducive rute wira nyone igana gunagia kibao not nyone igana unyutie 120 no wahura thank you bwana Njoroge ni ngunda ino ni kahinda kega turaraniria he maundu ndaigua kiaria ati hena andu akanjo mokaga makaguthukira rimwe
nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wothe wa Kiambu watho ũkoragwo ũkiuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũgĩaka nyũmba yaku na ũtuĩke ndũrĩ na marũa, wambĩrĩrie kwagĩrĩire kwamba kũheo notice, ũthiĩ wonanie document ciaku. Warĩkia kũheo notice yaku nĩguo ũcokaga ũgatuĩka nĩ hekũgĩa na enforcement. Gũtingĩũka enforcement ona hatarĩ na nginya notice. Enforcement yũkaga kwĩ mũndũ ũgeretie kwĩrwo ũndũ na ndarahota nwanyita gũtiga. Ndũngĩkwĩrwo enforcement ũtambĩte kwamba kũheo warning. Na hau nĩho makuagĩra kamweke ga kũmakia andũ nĩguo andũ mone kĩ. Ũguo nĩ ũndũ mũru mũno na nĩkĩo twĩ haha tũthomithanie. Wa kerĩ, nĩ ngwenda kũhoya ndĩnyihĩtie mũno he mũrata wakwa Gavana Kimani Wamatangi. Kiambu nĩ itũ ithuothe na Kiambu nĩ itũra ritũ na ithuĩ twĩ Kiambu gũciarwo na gũkua na gũtũra, na gũtirĩ mũndũ atĩ ũngĩrwo atĩ Kiambu nĩ mũgeni. Na kĩrĩa kĩho tũrahoya nĩ kĩndũ kĩmwe. O toguo survey yaria ũhoro wa mĩgũnda nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũthikanĩrĩria. Maithe maitũ na aciari aitũ makuire o makĩrĩragĩra na magĩkayagĩra mĩgũnda ĩno, makanyita tĩri magakua manyitĩte tĩri. Hingo ĩrĩa tũraria ũhoro wa mũgũnda, andũ nĩ mekũbatara mathikanĩrĩrie. Hingo ĩrĩa niĩ ndeta andũ aya tũke tũmathikĩrĩrie, tũigue atĩrĩrĩ inegene rĩrĩ nĩ rĩaki, no nginya tũtuĩke nĩ tũgũthikanĩrĩria, tondũ nĩ moka maiga ISOP nĩ ĩrarehe thĩna tondũ nĩ moka maiga atĩ haha nĩ twagĩrĩire gwĩka ũrĩa twareka kũmathikĩrĩria tũmaikanie mathikũ rĩu. Nĩ moke tũmathikĩrĩrie tũrore atĩrĩrĩ, yes nĩ twahĩtũkirie ISOP na nĩ itũ na nĩ tũrenda Kiambu tũthiĩ na mbere, no nĩ tũthikanĩrĩrie twĩũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩwe Gavana Kiambu, Gavana wĩna mũgũnda ta ũcio wahandĩte makadania na mathirire gũciara na wĩna thiri ũratahio na nĩ ũratahio ũngĩgirio nĩ mũndũ ũngĩkwendia kamũgũnda kanini kana ti gũkũraga arenda gũkũraga mũndũ ũcio ti gũkwerekeire mũndũ waku akue. Nĩ watho ũrĩkũ ũcio? Tondũ gũtirĩ watho ũtangĩhota gwĩka atĩa. Watho ũthondekagwo ũrĩ wa andũ na andũ mathondekagwo marĩ a watho, no ti andũ mathondeketwo marĩ a watho. Andũ no nginya magĩka atĩa. Twĩciranie atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa mũgũnda ta ĩka 600 wĩ handũ very prime kũndũ municipal, atĩ na mũgũnda ũcio nĩ ũkwanjia gwakwo manyũmba nĩ revenue igana atĩa ũkũrehera thĩinĩ wa county? Wa mbere kwĩna capital gain ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩheanwo, ĩkorwo ĩgĩũka kwĩ thirikari nene capital gain, tondũ nĩ hana transfer title deed nĩ gũcenjania. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mekwandĩkwo mawĩra wa gwaka, wa kũiriga, wa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kwĩ approval nyingĩ mũno cigũka thĩinĩ wa county na county ĩtuĩke nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũgĩa na revenue nyingĩ mũno. Rĩu so hingo ĩrĩa twatuĩka tũikara ũguo tũkiranĩire tũtekwenda kwaranĩria na niĩ ona korwo ndathengio kamĩtĩ ona ndikĩrĩ na kĩrĩa no ndigũkira atĩ wĩciria atĩ ngũkira, tondũ niĩ ndingĩkira tondũ icio hakwa nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio waheire kura, mũndũ ũcio nĩ ndĩramwarĩrĩria. Ta rĩu nĩ ngwĩciria nĩ tũkũhutia ũhoro wa mabarabara maitũ tondũ nĩ mathũku mũno, mabarabara maitũ mena thĩna mũno. Nĩ tũrabatara gwĩciria atĩrĩ, tondũ mbura nĩ yaira ta kũrĩa Mũrera he bara ĩmwe tũraga mĩrũrũngano ĩyo nĩ ya Mũrera wa bande ya theta nĩ bande ya theta ĩyo tũraga mũrũrũngano tũraga yaragĩrĩria ũhoro wayo ĩyo barabara ĩyo. Nĩ twagĩrĩire gwĩciria ũrĩa tũngĩona revenue barabara ta twĩkĩrĩre rami, nĩguo andũ arĩa marathiĩ Mũrera wa Kĩanda matuĩke andũ acio nĩ megũteithĩka. Mũrera wa gwitũ naguo tũteithĩke nĩ mabarabara maitũ. Tũkĩaria ũguo ti atĩ nĩ kũhũra tũrahũra mũndũ, tũraria ũguo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda Kiambu itũ ĩtuĩke nĩ yarũgama harĩa yagĩrĩire. Tũtiraria ũguo atĩ tondũ he mũndũ tũmenete kana he kĩĩ tũreka ũrĩa, no nĩ ngũhoya tũthikanĩrĩrie, tũthikĩrĩrie andũ aya aigithia nĩo mararehe mbeca investors gwitũ. Special plan itũ integrated plan itũ tũmĩthondeke kũringana na ũrĩa ĩngĩthĩ atĩ, no nĩ ũndũ ũkũhotekeka, gũtirĩ ũndũ ũngĩrema, nĩ ũndũ tũngĩhota tũiguanĩre tuge atĩrĩrĩ, haha hahuana okorwo nĩ mĩgũnda itũ ya agriculture tumenye kũrĩa mĩgũnda ĩgũĩka atĩa. Maũndũ maya tũkorwo tũgĩthikanĩrĩria. Hihi waigatirwo kamĩtĩ nĩkĩ? Okay, gĩtũmi kĩrĩa niĩ tondũ niĩ ndambire gwĩta andũ aresa as a committee, you should do your oversight. Tondũ wĩra witũ nĩ gũthikanĩrĩria na gũthondeka mawatho. So I invited them, ngĩmera ũkai tũthikanĩrĩrie, na twarĩkia gũthikanĩrĩria na twarĩkia nĩ ndorio ciũria nyingĩ mũno atĩ ũmetire nĩkĩ, mũraria nao nĩkĩ, kiuga nĩguo ũtuĩke nĩ weta mũndũ mbunge mũthikĩrĩrie
MCA kana chama ndakoo na hinya kiraki wa bunge ni ukorwo na hinya gwita so ufuataga mitaratara iria ithondeketwo ni standing order cia bunge ukaiga atiriri niguo twaranirie na andu aya no nginya speaker muinvolve no nginya kiraki wa bunge niwe wi hinya wa kwandika marua kuma bunge meti andu so ningi fuata mitaratara iria yagirire na magiuka bunge mafuatite mitaratara iria yagirire iria mundu wothe angenda athie ceke thiini wa standing orders kana ceke thiini wa bunge kana tigo twagirire na tukimathikiriria what was the step wamamba kumathikiriria wiuria atiri andu aya he undu tungihota gucenjia undu guo mararia ni horo wama undu ucio ni undu gwikoria the next state ni wite executive andu aria umeri atiriri ni ari concern ino ya petition ino yarizwo murona tungimithondeka atia riu tugituka ni tuge na conclusion tugwika uwi twaranirie tu ithuothe bande ya thirikari ya county na bande ya igithia na ithu twahota mahitia maku ni kwaria ni mahitia makwa ni kumeta na ndakimeta gikiuga atiri to ndakimetire na ngiuga riu no nginya njekirie ho to no wega kukiuga ona thaa ici noguo gukiuga gavana andu mathikaniririe either ndiho kana itariho andu mathikaniririo tondu aigithia ndungi mateanire o uguo ni andu aria mararehe economy itu na ni andu mena bata ati migunda itu ina bata tuike ni yarugamirwo ria yagirire hau noho ngwenda kwamba kuga thank you tugi uhoro twambiririo hau ni ngwenda kwamba kuga uhoro nyambe ngeithie aikari itu amurera ndimwire andu itu amurera ni turatindika turute wira witu ni twibara nyingi citu ni thuku na ni turahoya ati nitugutigirira ati thiini wa thirikari ya county ni twathondeka barabara citu iria ciothe cithukite na tutuike ni tukuruta wira kuringana na uria wagirire tondu twathurirwo niguo tutungatire andu na tutigirire andu itu ni mona service iria ciagirire na kiria giothe gikubatarania basari citu tutuike ni tuguciona na tutuike ni tuona kiria andu amurera marenda uhoro witu wa thibitari itu no turatindika niguo ikorwo thiini wa budget ino iku na thoko itu no turatindika niguo tukorwo thiini wa na no tuguthi na mbere na kwaria tondu tutingitiga ati nginya hingo gwitu murera no nginya kugie na thoko na no nginya kugie na thibitari na no nginya tutuike ati andu murera ni mateithika kuringana na uria magirire hau tutingitigirira thank you muno tukiuga horo na ni mwita ringi twamaririe macio na niguo nake kigane tutaririe kuma mambiriria resari ni miaka irathie 5 uguo ri kwi mogoruku mahanikite sector-ini ya migunda tukiuga horo to kai sasa ni kaburi kana ni association ya andu othe aria mendagia migunda-ini wa Kenya na turaki na ciamani witu ungi mweru witagwo Almond wa Cira na oyo gene miaka yake ragithirire ndake na uruki wa iratu na ndiacokio wabici nani ndiatuika nendie chief whip wa andu acio othe na ndiacokio kamiti yako ya Robin oni ciamani wa Robin na ndiacokia ngatho nyambe njokeria andu kuyu ngatho muno tondu kuni kungimite especially tukaduma urekerwa Siguna na ngethia andu akeno ni arata kwa muno yale thoko ne maranjirire menda matawa atumia thoko makenete menda matawa ma sola na thaici atumia acio mararuta ira 24/7 ati mundu weta na kahiu tondu arakira nyeni ni arona na riu ndiamera ona kure witu ndiamakirite matawa kure street-ini na riu ni muthure no ni ngihota gukika kaundu karia ndeka ngohe mwana wa ndigwa urabata guthomithio ni ngogithomithia kuma tene 2010 kwa tuthomithia ciana ndigwa na haria hothe hagia gathina ni njitagwo na nie ndire guoya nie njiga mundu ati ikode bafu na njigue na gathina no ngumaitha na thabuni kama ndi hotorega cuka njuke guteithia na maundu ma migura njaragia ni to ni passion yakwa muti mundu ndi ha ukameme no ndi haga ngimenyaga ati ni ngonokia bari itu na mundu wetirwo ugithifu kuria Esther undu murerekeirie mutumia to Esther yonirie bari ya aremet mari Susa the Jews ati mayada kwa ni hito muretirwo mundu wetirwo uyu Muhammad akiwa no gia uteithie mahinda maya ngai witu ne uteithia uguo ni njugwe ati aria mathurito maiko matiautera ofati kurutwo ngai ni ututeithie na njira ingi niwe nie ndekirwo nyamu ito abduction ndi cira wakwa munene na ni gukiuria ndi kuma 19 January ni ngacoka hearing yakwa tondu ndakinyitirwo ni ndwa ndiaruire ihoto cia maundu megie bills cia thirikari njuru na ni nginyitwo na nyitwo hindi ingi nyitagwo kihoto kia gukwa ati ndiaruira andu ai na kiria hetwo ni ngai guti mundu ungi ndunya
na ndi hau nigetha ndimathikiririe na andu ane hamwe nao na mbia ciakwa ni iria thukuma ndimaheaga koguo aikari othe aikuyu ndiake mugeithia na ndamwira ndoka yari ndiye kumira haria ndikiri kana ndimothikiria ngira ndika ndi wa mwena uriku. Asante sana na hau ni tugutirihera ndereti itu tukunyitanire na mheshimiwa Moses Gatha kuma kuria Murera ni murugamiriri wa ward o ndumwe na Stephen Kigathi Kionywe kuma kuria Kikuyu ni surveyor na ningi no muteti gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu. Tugutirihera ndereti ino hau tuigue rugambiri itu rucini rwa umuthi tugicokereria tukorwo tukirora ndereti ingi ndugathie kuraya. Kina niwe wa mwonirie wima wira meraithi matari thitoko no maguta na gutanura njuiri na nguo miniskati wo iki